Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia uu Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Joy
nijayaga maithori njitaga uriri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩa kwa Jehova Jire,
nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũkũgocithie na tũgũteithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie no tũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamicirĩri kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ Mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndetiganĩria harĩwe Mwathani. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova, ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane,
gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩwe no tũmenyerere arĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku tũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesũ witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesũ Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha one ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai,
we wi mutheru, we ni uri hinya, we ni uri uhoti, we ni utoranagia, we ni uhonokanagia, we ni uhonanagia, ritwa riaku rirotugira, nikio tutikoinamirira Ngai ungi, tondu we ni we Ngai. Twakwambararia muno rucini ruru, na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, urotura ugacirite na urotura unenehete, muthamaki munene, muthamaki wa thamaki, muthinjiri wa thinjiri, murutani wa arutani, ni twakwinyihiria muno rucini ruru. We muru wa Ngai uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, ni twakunenehia muno Jesu witu, ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we utari guoya na we utacenjagia na utagarurukaga, ni twakwinyihiria muno. Tweiga moko-ini maku, tugikwira ni thengio maundu-ini mothe, tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri, tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya, nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite rucini ruru kigongona-ini giki, ni tondu wa gutwenda nikio watwarahura, ni tondu wa gutwenda nikio watuiguirira tha, ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui, na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai, we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Nindakunenehia muno, nindagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai. Tweiga hariwe tui we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, nitukuwi na nitukumenyete, na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku, tukwinyihiirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie utungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogoco. Wi karibu sana thiini wa mahoya ma rucini. Tukwambite kunyitanira ihoya riu, na ihoya ritikirengagwo. Mwathani arotuiguirira tha. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai, na agatwihokera ni tondu wa tha ciake, na agatwihokera ni tondu wa utugi wake. Ngakwira karibu sana uri okuri uri, aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aromutoraniria, na aromuririkana, na aromuhotanira. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Ni ihinda ria mundu kurugama wega, na ni ihinda ria mundu gutua matua mega na marumu, aikare thiini wa kiugo-ini kia Jesu witu. Twi thiini wa studio cia Theophilus TV, tuli na Milka Kariuki, tuli na DJ,
no the Ngai amarathime na meke wega. Ona we ndukiri kuo rucini ruru, ndukeigue wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mutikireke tutherithie gĩikaro nigetha tuthie na mbere no tugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte naguo rucini ruru. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, twanĩrĩra tũiga rũcinĩ rũrũ wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio Jehova, nĩgetha ũtũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao studio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ haha tũgomanĩte tũkĩenda gũthikĩrĩria mũgambo waku, wahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ ngũkena na nĩ ngũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Matũ maitũ reke maigue o ngumo yaku, ngoro citũ reke ithugunde o wega waku, tũnua twitũ reke twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na marĩa tũikarĩte. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩra wothe tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ reke ũkũgocithie, nawe tũgitĩre Ngai no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jesu kundukuge kwegwati kwehoka othakame Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Rũciinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho gũkorwo wĩho, gũkorwo wĩna thayũ na gũkorwo nĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩama. Angĩ marahũkaga na matũhũhũ, angĩ marahũkaga na maũndũ matiganĩte, no we wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa-inĩ rĩrĩ, o ũrĩa mathaa kwanyu matariĩ, ũraigua kiugo kĩa Ngai na ũkaririkanio Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene, Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ ũrĩa ahotanagĩra andũ ake naguo na ũrĩa anyitagĩrĩra andũ ake naguo. Ngai ndarĩ hĩndĩ atiganagĩria mũndũ wake ona ũmwe ũmwĩhokete. Daudi akĩaria akiuga kuma rĩrĩa arĩ mwana kinya rĩrĩa akũrire, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyage gĩa kũrĩa. Ũguo Ngai ndegũgũtiganĩria. Ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩhinga na ũtangĩkinyanĩra, Ngai nĩ ekũgũkinyanĩria. Ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩgacĩra, Ngai witũ nĩ ekũreka ũgacĩre. Ũndũ ũcio ũrona ta wĩna hinya no kona tarĩ kĩrĩma maitho-inĩ maku kana mbere yaku, Ngai nĩ egũkĩhũthia kĩrĩma kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia na nĩ tũrathoma thĩinĩ wa Jeremia 20 na nĩ tũmenyete andũ arĩa Ngai agucĩrĩirie, andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte, ona magerera ũtenderũ-inĩ mũingĩ, ona magerera ruo-inĩ rũingĩ, Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ekũmanyita guoko na nĩ ekũmahotanĩra. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, na ndona wendo mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, wendo wa Jesu Kristo. Ndona kwĩgerekania kũnene mũno harĩ Petro, na ndona kwĩgerekania kũu nĩ gũkenagia Ngai. Nĩ kwĩgerekania gũtarĩ kwa ũiru, nĩ kwĩgerekania gũtarĩ gwa gũcindana kwa macindano, no nĩ kwa ũtugi wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Petro nĩ tondũ wa wendo mũingĩ wa Ngai na wendo mũingĩ wa Jesu Kristo, niendaga mũno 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 kũrũĩrĩra Jesu ona e muoyo. Niendaga mũno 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 kwĩgerekania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngona nĩguo ũtugi wa Ngai. Ithuĩ nĩ tũgeragia kwĩgerekania
na maundu maria Mwathani ekire ibiogeragia kwigerekania nao. Ngorire andu aingi mendaga gutuika matukitie ng'ania, mahana ng'ania, na ringi ciiko ciake ri citiari njega, ringi ciiko ciake ri citiari cia kuganwo. Andu aingi mendaga gutuika ta ng'ania tondu nio ikaine ni muru muno. Riu enda gutuika we wi muru ta mundu fulani, ni kwigerekania gutari kiguni. No Petro egerekanagia no tugi wa Ngai, egerekanagia na Jesu Kristo, oi ni akona muoyo wa tene na tene. Rekei tugerie kwigerekania na uria watwitire, tondu ucio ndoi kuhotwo, ucio nioi kuhonania, ucio nioi kuriukania. Tugerie kwigerekania nake tondu niwe hinya witu na niwe utorania witu. Ngai witu ni mwihokeku. Jeremia akiaria kiuga, ingiuga ndikwaria uhoro uyu na ingiuga ndikuheana ngumo yaku, ati njiguaga utari mwaki uhingiirwo mahindi-ini makwa thiini. Njiguaga tari mwaki uhingiirio mahindi-ini makwa thiini. Ingiuga ndikuhunjia kiugo kia Ngai, njiguaga tari mwaki uhingiirio mahindi makwa thiini. Ingĩigua ndikuinĩra Ngai ũrĩa we, ukaigua tari mwaki uhingiirio mahindi-ini maku thiini. Ũngĩigua ndũgũthikĩrĩria kiugo kia Ngai, ukaigua ni ũrahĩngĩcĩka, ukaigua tari mwaki uhingiirio mahindi-ini maku thiini. Ni kũrĩ andu mateng'eraga mageke wega, na no kũrĩ andu mateng'eraga makagere ngero. No we utekĩte wega, uiguaga ni mwaki uhingiirio mahindi-ini maku thiini. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jeremia erire Ngai, wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũkĩhenereria na niĩ ngĩhenerereka. Na nikio ingĩremwo nĩ kwaria kiugo gĩaku, njiguaga tari mwaki uhingiirio mahindi-ini makwa thiini. Tondu nĩ waiganĩrire moko-inĩ ma Ngai. Moko-inĩ ma Ngai ũyũ tũiganĩire, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tugerie kwigerekania na ciĩko ciake njega. Bwana asifiwe sana. Ningenaga ni tondu wa ndũmĩrĩri cia Ngai. Hatiagaga ũmwe ũrĩa ũthagathagĩirwo ndũmĩrĩri ĩyo na ĩkamwagĩrĩra na agathiĩ na mbere na ũtũũro akĩmenyaga Ngai nĩ akonfirmaga maũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũraririe ira ũhoro wa gĩcambanio, na tũraria ira ũhoro wa itua-nda. No nĩ harĩ maũndũ merĩ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia ma itua-nda. Maũndũ ma kũmakania me maitho-inĩ maku. Maũndũ ma itua-nda me moko-inĩ maku. Maũndũ ma kũguoyohania me harĩwe. We niwe ũreka maũndũ ma itua-nda. We niwe ũreka maũndũ ma kũmakania. Na gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa kũmaka, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmakĩra wĩra wa Ngai, na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyũria ciũria igũrũ rĩa wĩra wa Ngai.
thikũ ici andũ maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ ma itua-nda, na nĩ ũraikara ona wĩ wiki ũguo kaigua wa maka. Werorera hihi news kana waigua maũndũ marĩa marĩ kuo ũkaigua watuĩka nda, gũtirĩ kũramenyeka wega ũrĩa kũrĩikara. Maũndũ maya ma itua-nda nĩ megũtũma andũ aingĩ mage mwĩhoko. Ndũgatuĩke wa kũmakagio nĩ maũndũ marĩa waigua me maritũ kana me mahũthũ. Bata nĩ ũgataũkwo na ũkamenya maũndũ macio ndaigua nĩ ũrathi ũrahinga kana nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrakinyanĩra, kana nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrarũo nakĩo. No ndũgatuĩke mũndũ wa kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa metũkũigua thutha ũyũ nĩ maũndũ ma itua-nda, nĩ maũndũ megũtũmakia, na nĩ maũndũ megũkorwo makiuma ndwere-inĩ ciothe, nĩ maũndũ megũkorwo makiuma mĩena-inĩ yothe ĩna yumaga rũhuho. Na maũndũ marĩa tũkũigua nĩ megũtũma tũthiũrũrie mĩtwe itũ na tuge hĩ, maũndũ nĩ magarũrũkire. Maũndũ maya ma itua-nda wa maigua ndũkae kũmakua, tondũ megũthiĩ magĩcenjagia na style, megũthiĩ makĩgarũraga. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ hoti. Ndwere-inĩ ciothe nĩ ikũrutũrũra maũndũ ma itua-nda, na megũkũ mũhuro wa riũa, megũkorwo marĩ andũ-inĩ, na nĩ ũkũmaigua na mangĩ nĩ ũkũmona. No matigatũme ume wega-inĩ wa Ngai na ũigue mũgambo wa Ngai. Menyerera maathani ma ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, menyerera maathani ma ũrĩa ũrĩ hinya, menyerera maathani ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tondũ thĩ ĩno yothe nĩ yunangĩte maathani ma Ngai, nĩ thatĩtie maathani ma Ngai. Ngai tũteithie tũhote kũmenyerera maathani maku. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo yathĩtwo maũndũ marĩa batiĩ nĩ gwĩka maathani-inĩ maya ma Ngai, no mĩrĩ ĩno itũ ndĩhotaga, ndĩkinyanagĩria ithimi. No Ngai nĩ atũhotithie, tondũ maũndũ marĩa mothe tũkũigua me itua-nda ma ndwere ciothe nĩ makuna maathani ma Ngai. Pilato akiuna watho agĩtuĩra mũndũ ũtehĩtie. Herode akiuna watho akĩũragithia ciana, maũndũ ma itua-nda makĩoneka. Ciana cia tũhĩĩ cierĩgĩte kũragwo hĩndĩ ya Parao nĩ tondũ wa Musa, mũkũri wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Ciana cia tũhĩĩ igĩkua rĩngĩ hĩndĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo Herode. Maũndũ ma itua-nda makĩoneka nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ruo harĩa rũrĩ rũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Thĩna harĩa ũrĩ tũhoe Ngai mũno atũteithie. Ũru harĩa ũrĩ ũthimbĩte ta matu, no kairĩrĩra mũno Ngai nĩ atũhotanĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ maũndũ ma itua-nda mekuma na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Gĩtĩo nĩ gĩthiru gĩa kiugo kĩa Ngai.
na nikio kuona gicabanio nikingihite muno itanjira atiriri nyundo uriku wacambitio naguo kiiguo guturite muno to nijue nawe he maundu mamwe ma maria ugereire thiini wamo ugicambio no ndu thiini wa itura-ini ugicambio no ndu thiini wa kwanyu wira-ini no gicambio no ndu ringi hihi no kiri thukuru kiri wira-ini mucie kanitha-ini ugicambio no ndu ukiigua ndu ucio no wa gutura no ndu ucio rerwo tiguo. Bwana asifiwe sana. Tondu wanagerera gicambio-ini kiritu wanacambio wanagererio ruo-ini ni njambio iria wanacambio wanagerera thina-ini ni gucambio wanathinikanio ukonekana ta wathira no Ngai witu ni akuhandite umuthi na ndabura ingi magucambagia no marakuona andu ingi aria mana kuigirira ienyo no marakuona. Ngai witu ni mwihokeku na andu aingi aria magucambagia ni andu a nyumba yanyu. Bwana asifiwe sana. Tondu nyumba ya thoguo nyumba ya nyukwa ni koragwo na ruo na kioneki giaku ni koragwo na ruo na kio giaku ni koragwo na thina na kwirutaniria gwaku. Andu aingi monekaga ta matangihota kuthomithia ciana na wira uria marutaga tondu ukirorwo na maitho ma mwiri ni wira muhuthu na ni wira wa kirathi gia thi no riu gutiramakania kana ni kirathi gia thi kana ni wira wa thi tate ni kiugo kia Ngai gikuhotanagira ona riria wi gicambio-ini kina ruo ona riria wi thina-ini wa gucambio na gicambio gikahunja na ndwere ciothe kiria kiramakania ni kana kiu kiroka moko-ini maku we wi muthingu nigetha Ngai akirathime na nigetha kiugo kigie ho ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Ndukamakio ni njambanio cia thi ndukamakio ni rumena ruria umenagwo naruo ndukamakio ni ruthuro ruria ukoragwo thuritwo naruo. He muthuri umwe aranjirire gwake guceragwo utuku ni kazini ciake atoi na maceraga magacera nginya factory-ini yake agoka gachungusa na marutaga wira muritu muno wa kwandika nginya mundu Ngai witu ni atuiguirire tha makandika nginya mundu matwiragie nduka yaku makandika nginya mundu amaheage information uria uraikara gwaku na ni cousin first cousin na manyitanire na brother ya muthuri ucio tondu kirindi ni kirigagwo na kuria gigukurutia. Muthuri ucio ni wa standard 4 no ni murathime ni Ngai na kirathimo giake gikaingiha o kuingiha no riu nikigiaga andu mitwe akigeria gucambio akigeria kuroria itherero akigeria ona makageragia nginya kwarahura maroho ma andu aria makuire
tondu andu makwendagira uru ona aria aingi muciaranirwo nao ni anyinyi muno makwendagira wega. Bwana asifiwe sana. Roho uyu wa Pashuri riria waingirire thiini wake wendire kuguithia mundu witwo Jeremia. Kenito ni mwihokeku. No ukore your sister uhana nyamu, no ukorana na your brother uhana nyamu, uragutwiria na ruo runene muno na wiru muingi muno akirigwo watobora atia. Nacio nio matumuraga kanua magagucambia makoiga uguo ugaga wikaga tiguo. Ai no ni tondu matiri na wingi wa kiugo ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kinyinyi kina mundu muthingu mationaga uthingu waku, mationaga gwitikia gwaku, na mationaga kwihoka Ngai gwaku. Bwana asifiwe sana. Ni andu anyinyi muno mangikurutira uira wa honokio waku ono ciaranirwo nao. Moigaga ucio ni athomire. Na githomo gia thiku ici anga ta kiurimu. Kwanja he hindi imwe nderirwo ni muiritu umwe na ti murata na titho ndetekanagia na ithomo ici cia online tondu ahunjia marahukite aingi na mahanite aguruki. Ngimuthikiriria ngimwira ni sawa, ndugakiende uteithio ona kuma hari ni tondu na ni ndirahona ndiri umuguruki tondu kiri online. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu marahukaga mokirire kiria githiini waku na magicambagia ukarigwo maingirire ri gwaku rungu ruriri tondu maheanaga uhoro nginya wa Bwana asifiwe sana. Maheanaga nginya uhoro wa carpet iria warite kuria warutire. Nona ka carpet karigaga hau gitanda-ini kau akiri korogi wake. Gicabanio kiruo tondu nducambagio ni nduriri, ucambagio ni andu aria witaga first cousins, ucambagio ni brothers na sisters na your colleague uria murutite wira nake miaka 7 handu hamwe, miaka 10, miaka 4. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri andu mara demand kirathimo giaku na hinya. Ni kuri andu mara demand uthingu ucio waku na hinya. Tondu warathimirwo uthingu-ini no marienda kuria na kunywa kuma moko-ini maku. Warathimirwo wira-ini wa moko maku waga kumateithia andu anyu no marigucambia. Na tigo rimwe ukoragwo uremetwo ni kumateithia, uteithagia angi undu matarateithika. Ngai witu ni mwihokeku. Turumagwo turi o agima, tucambagio turi o agima, tuhinyiririkaga ni wira wa Ngai turi o agima. Noguo niguo Jeremia ikarire. Jeremia tigo kiga ari mukigu, no agitikira kuhatiririka ni tondu wa bara yake na Pashuri. Jabi koimaga na miena yothe na yumaga ruhuho. Mwathani arogocwo.
ukaigua maundu magagutua nda ukariga ukane maku. Ni kuri mundu wanyu ungikuhe rugano rwa mutumia waku we tuhuthire kiugo giki ukainamia tondu arakuhe rugano rwa mutumia waku kuma guciarwo. Ni kuri mundu ungikuhe rugano rwa muthuri waku ukaga gwitikia kuma guciarwo ukoiga he ni makimui tondu ndu cio nimi ciao ciuritwo ni ugi wa gucambania. Ugi uria mari naguo ni wa gucambania. Dieka ni uri wamenya ni kuri andu ni kuri maroho marahukaga meitua nda magukuhurithania na ciana ciaku. No kona daimono ni yehanda na ni gucambia racambio ni tatawe, ni gucambia racambio ni mamawe. Nyenda kwamba kwaria uhoro wa mucii nigetha wambe wone thina hari uri. Bwana asifiwe sana. Tuhuragirwo thimu mundu agakwira ndui mukingihite muno ri turahurwo thimu iri ringira. Bwana asifiwe sana. Na inyuothe nita murari undu umwe no ningira mu tutirari undu umwe. Matu maku nimo mataraigua wega, matu maku nimo nginini. Gutaukwo gwaku nikuo kuritu tondu wi muritu. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mari itua nda me nyumba-ini yaku ya metha-ini. Bwana asifiwe sana. Nindirathekire muno ni mutumia umwe akinjira ainvaitire andu gwake thutha wa miaka mingi akiona ni wega reke andu akwao macere, brother ciake icere, cousins ciake, maundu ta macio kuhana ta kwagĩa na ka get together. Na riria magikinyire mucii gwake uria mamuwe gicagi na uria mamuonaga riria aracera mucii tiguo makorire ikaraga. Maingira nyumba mwari wa nyina umwe akimuria kaguku kuri athuri aigana. Akimuria ate kaguku gwaku wina athuri aigana. Tondu ria njui muthuri waku na uria ngui tiguo, na uria ndona tiguo. Mutumia ucio aranjiraga ni atangikire muno. Akimwira Njeri witu ndungikorwo nyumba ino yothe ni yaku na muikaraga ta muri athini. Ndungikorwo wina maundu maya mothe mwina ithe wa ng'ania na we ukorwo nduri muthuri ungi handu uria wakite ruthingo ruru nyina wa ng'ania ithe wa ng'ania gaka ruthingo ruru to tutingigwitikia. Njiraga ambire akirora sister yake ugu muthuri wake akimurora akira muthuri wake ni oi ni njui mwari wa maitu ni ndimui ino nyumba ndangikorwo mwakite nake menyerera haya. Muthuri akirigwa atiriri ina niguo tugwetereirie andu guku na gitio ri na gikeno ri kamokire kumomora mucii. Ni muthuri guorerwo ni mwari wa nyukwa no ini ni njui my sister ai
uyu wira mutirutite na no nginya ukorwo wina ate ni itheru, no nginya ukorwo wina kamubango kangi na hau. Mutumia ucio aranjiraga ainamire akiona mwarwa nyina ndagatiga ndeto icio, na akioya karamu na karatathi akimurete kawe ithe wa ng'ani urihagwo mbeca cigana twike mathabu, kaĩ arihagwo mbeca cigana, kamucara kau niko karutite wira uyu wothe. Hari umwe ũrahenio ũrĩa ũngĩ na mokire get together. Nĩ maũndũ maitu andũ magũkoraga kũu gwaku nyũmba magĩcambanio kĩrĩa ũcambagio nakĩo. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu rĩ anjĩraga tiga mũthuri wakwa mũndũ wa Ngai rĩ, na tiga arĩa athuri arĩa makoragwo makũrĩte kĩroho rĩ, Bishop hau nĩ wonaga ta harĩ mũciĩ watigaraga. Bwana asifiwe sana. We no wone ta harĩ mũciĩ watigĩtio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia ũguo, na nĩ kũrĩ andũ magwĩkagĩra mathabu ũguo. Ai, githĩ ndiguaga akoragwo nurse, kaĩ nurse arĩhagwo mbeca cigana? Wĩra wa nurse nĩguo ũraruta wĩra ũyũ gwaka nyũmba cia gũkomborithia. Wĩra wa nurse nĩguo mũtuĩte millionaire, tondũ andũ matitaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai arathimaga kĩu kĩnyinyi kĩ moko-inĩ mako. Ta makara atĩ athambagia ngari mabũrũri, gũthambia ngari, kaĩ andũ mathambagia ngari gũkũ Kenya maregaga gũtonga nĩkĩ? Nũ wakwĩra matitongaga? Maũndũ marĩa marigicĩirie andũ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ maingĩ, na njambanio ici itikareke ume wega-inĩ wa Ngai. Itanjĩra wĩtĩirie andũ gakima gwaku mũciĩ karanjia atĩ mũrĩanĩre, mwarĩ wa nyũkwa akoima na ndeto, na ndeto iria araria nĩ cia maheni, nĩ cia gĩcambanio, no nĩ ahanda mũrita mũru. Ona tiga arĩa andũ marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũciĩ ũcio ndũngĩtigara. Bwana asifiwe sana. Anjĩraga my own sister, mĩario ĩrĩa okire nayo na rĩarĩ rĩa mbere gũcera gwakwa kuma ndahika, tondũ nĩ ndaregaga, okire na mĩario ta ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũmũthuri amwĩrire tũtigũtindana na ũrimũ wa mwarĩ wa nyũkwa tondũ ndaiumaga mũndũ mũkĩgu na mũndũ mũũgĩ, yumaga kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, atĩ amũhũthĩrĩire ciugo, yumaga mũkũrinu na ĩkoima mũcatholic, ĩkoima mũtheophilus, ĩkoima mũPCA nda. Ũguo nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkaigua maũndũ mangĩ tũkwanje tondũ akoretwo rĩu akĩharĩria ikarethi marĩa makĩaria, aiguire ahiũka nda, hua nĩ itua nda rĩũkire gwake mũciĩ rĩa kũmũmakia na rĩa kũmũhatĩrĩria. Ariũ na arĩa ithe witũ, maruo marĩa mũragerera thĩinĩ wamo na mwanagera thĩinĩ wamo matikagirie mũtungate Ngai. Njambanio iria mwana sabio itikanagirie ũtungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rumena rũrĩa mwana menwo rũtikanagirie ũtungate Ngai. Maũndũ marĩa megũka mĩciĩ-inĩ ona mabũrũri-inĩ na matũũra-inĩ maitu nda matikũgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wamũrĩtwo ta Jeremia mũthenya wa ũmũthĩ na pacuri nĩ aingĩ.
Pasuri ni ekuona na pasuri ni ekuigua. Na akigeria kwamba guthukia baga kwaria. Bwana asifiwe sana. Ndukahiuhe gutongorio ni marakara. Ndukanahiuhe gutongorio ni itua ria cira wa muthemba wothe. Ni wega guthikagiriria maundu. He mutumia umwe uhikite kundu na mathainiro wake agakorwo ni atumia aria ega. Akira muiritu cia tiriri, mwari wakwa, mutumia ndatigaga mucii wake, no ni atigaga athikwo na tiri. Bwana asifiwe sana. Nini njui mwanake wakwa ti mwega, na niwe muthuri waku. Maundu maria ukuona mucii uyu utumirie ta mutumia. Na maria ukuigua thinge matu. Akimuria mamu ajira uguo niki. Akimwira we ni uciaritwo wega, to ni urereirwo kiugo-ini kia Ngai. Aya matiui Ngai no, ona matiri mamuigua na matiri mamuona. Mwiritu akiambia kumaka, akirigwo riu Ngai ndirakihikire gwa Saitani, niguo njiraga kandirahikire gwa Saitani. No agicoka akirora riu wa muthuri wake uguo maikarite akarora kwa ndari na kasoro ena ciara ithano tondu ari angi. Muthuri nake akamuria atiri niki urandora uguo? Mutumia ucio amurutaga uhoro wa kuumiriria, akimwira ciana ici ingitukia ithe tingienda ugerere ruo ta ruria ndagereire, kana thina-ini ta uria ngereire. Ni kuri maundu igua magagutua nda, mangi mari mega, mangi mari moru, mangi mari maruru, na mothe no magiaga mundu meciria, no matikanatume ume wega-ini wa Ngai. Anjiraga mathainiro wake ni acokirie agikihuruka, no ahuruka niguo rugano rwambiriirie. Ngai witu ni mwihokeku muno. Athikirie muno, anjiraga oimaga na pick-up na indo, akinya gate-ini akaigua mugambo wa mathainiro matu-ini, ndakwirire umiririe, tondu we ni ui kwanyu ni kumagiririo, uthamaki-ini wanyu ri ni mukiragiriria. Nake muthuri ni kwigamba, guku ni warugirwo ni mami, guku ndungihota kuma we. Akora atari kindu, rucia agacoka anjira ningenete tondu ni nderete ciana riu ikaigana, na Ngai ni ahonoketie muthuri, no ruo ruria ngereire thiini wa ruo gutiri mundu ungiaruninire tiga Ngai. Ngoro iyo yaku gutiri mundu unginina ruo ruria ruri kuo tiga Ngai. Thina uria ugereire thiini wa gutiri mundu ungihota kuuthengia tiga thakame ya Jesu Kristo. Itajiragia atiriri, Ngai witu ni mwihokeku. Mundu akurarie ndungu-ini akuohereirie, ucoke wirwo rucio muohere, we no umuohere korwo niwe Jeremia.
ndukae guthikiriria gicambanio kia andu aria magucambagia. Ni njui aingi moigaga na guku ikaraga na guku maju uhoyaga ngoma kana kiugo kiria kihuthagirwo ni Gikuyu wathire kuhura umaraya. Macio ti maundu ma gukuinainia, ona kwirwo uhoyaga daimono macio ti maundu ma gukuinainia, tondu na Jesu erirwo rutaga Jesu uria ndiramuhe uhoro wake ri we mwenyewe erirwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Nake akimuria angikorwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli ri kai ario anyu magicirutaga na hinya wao. Ndukae kumakio ni maundu maria meituada, ndukae kumakio ni maundu maria ucambitio namo, ndukae kumakio ni maundu maria uiguite na meciria maku magatuma urwo ni hinya. Ndiui kana ni ui ni kuri andu anyu meriragirio kwite, ni kuri andu anyu meriragiria ciana cia kwithirite kana iharaganite. Ndiui kana ni ui ni kuri andu magucambagia magakwira makakwiriria nyonditu muno maundu maingi muno. No maundu maya mothe na ruo ruru ruothe rutigatume wage gutungata Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndukae kuhingicithania miario, niguo turaririe muthenya wa ira. Ndukae kuhingicithania miario, yaku ni twike sa yaku ni twike sa. Matua mari urituaga tondu niwe Jeremia wa ihinda riri Ngai witu ni ari moimaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Twi thiini wa Jeremia 20 ya turathomire kuma 7 turoka uguo nginya kamuraini ga 10. Na ndukanamake ni andu aria mendaga kwirihiria. Mundu wa kwirihiria ni mundu ugwati. Na tareke ngwire muraika wa kwirihiria wa daimono, agent wa ngoma wa kwirihiria, niwe urugamaga hari Saitani, niwe urugamaga hari daimono Ibilisi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Uguo riria urona mundu akirihiria, mundu toi kuohanira, roho ria ramutongoria ni uri urugamaga hari Ibilisi. Ndiui kana ni wanyita na ndiui kana ni waigua. Ndukanende gutonywo ni roho wa kwirihiria uturo-ini waku, tondu roho ucio niguo urugamaga hari daimono, hari Saitani, hari mucukani, hari thu, na ni roho ugwati. Na nikio kuona andu a Ngai ona maguthwo matie guthagira, tondu moi roho wa kwirihiria hari aumaga na wi level-ini iriku na wi category-ini iriku. Ngai witu arotuiguirira tha. Ni waririkana muraika wa Ngai woimiriire Zekaria wetagwo Jibiraeli, akira mundu gwitwo Zekaria nini ni Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai.
no guiguru riugite ne riugite mwana no ukugea no undu uyu ri ni ukwamba gutunywo miario roho wa kwirihiria ukoragwo umite hari ndai muno iria iriganagia na ithe wao mucukani. Ndukanagie na roho wa kwirihiria thiini waku. Ndukanagie na roho wa kwirihiria thiini waku. Roho wa kwaga kuohanira na kwaga kurekia onaguo umaga kuri Saitani direct. Tondu Saitani ni yogeragia guthukia na guthatia wira wa Ngai. Na niyo ya andu a Ngai ni mohanagira. Niyo ya andu a Ngai ni marekagiriria. Jesu kigongona kiama aroguteithia na ndeithie. Tareke tuingire thiini wa Jeremia 20 kamuraini ga 11 verse 11. No riri Jehova ali hamwe nani ali hamwe nani atwikite ta ota njamba ya kumakania. Bwana asifiwe sana. Na tondu ucio andu aria manyariraga ni kuhingwo makahingithio kururira hau na matikahotana ni guconoka magaconoka muno muno ni undu matiikite maundu mari na ugi na mature magite ucuke uria utagacoka kuriganira onari. Bwana asifiwe sana. Ati no riri Jehova ari hamwe nani. Ngai uyu ari hamwe nawe muru na moro wa ithe witu. Na ni atwikite njamba ya kumakania tondu akuhotanire maundu-ini mothe maria wathinekanagio namo. Akuhotanire maundu-ini mothe maria wathinekanirio namo. Ngai witu ni mwihokeku. Na wandu aria makunyariraga ni kuhingwo makahingwo, ni kuhingithio makahingithio othe. Andu othe no irugo magagukirira makambiriria gukunyarira. Ihinda rĩao rĩa kuhingithio ni ikinyu na nĩ rĩrĩ tũrĩ. Na rĩrĩa thũ yaku iragerera ruo-ini kana thĩna-ini ndukanakene kana ũcanjamũke. Uguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Bwana asifiwe sana. Makahingithio ũndũ matakahotana. Ũru wa thũ ciaku ndũkahotana. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahotana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ gũconoka magaconoka muno muno. Andũ arĩa managũthinĩkania, andũ arĩa managũtuĩria, andũ arĩa managũkĩrĩra, andũ arĩa manakuohereria ndungu nĩ gũconoka magaconoka muno muno. Nĩ ihinda rĩao rĩa gũconorwo nĩ Ngai nĩ ikinyu. Nĩ kũrĩ andũ megũconoka muno muno tondu managũcambia muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tani ndikana kwĩrĩ ndacambĩtio karorana hamwe. Na arĩa magũcambagia nĩ your first cousin, your brothers, your sisters na andũ a family. Magagũcambia. Werorwo gukona na nĩma ndĩmũcambie. Nuru thĩna ũrĩa ũkoragwo ho na ũkoragwo wĩ mũritũ macambagia mũndũ ũtamakaga. Na mũndũ wothe ũcambanagia nĩ akoragwo na time
we ndũngĩona time tondũ you are very busy. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũndũ ũrakwarĩrĩra ndarĩ na time, I mean ena time. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ngai nĩ ekũreka andũ acio magaconoka. Ngai nĩ ekũreka andũ aya maconoke ũtathiĩte mbĩrĩra, onao matathiĩte mbĩrĩra. Hĩndĩ ya kũrutwo nĩ Ngai no ĩgũkinya. Hĩndĩ ya gũthomithio nĩ Ngai no ĩgũkinya. No menyerera ndũkanakorwo wĩ thoni-inĩ ici. Menyerera mũno ndũkanakorwo wĩ thoni-inĩ ici. Atĩ nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno. Nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kũriganĩra onarĩ. Ũrĩa onaga mũndũ ũcio kaigua mũndũ ndingĩmũtrust tondũ no ũcuke nake. Mũndũ ndingĩmwĩtĩkia tondũ ndĩna ũcuke nake. Bwana asifiwe sana. No ũcuke ũrĩa ũkũgĩa naguo wao ndũkariganĩra ori. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga meke maũndũ morimũ, makĩenda gũgũikia irima rĩa maĩ, makĩenda gũkuohererithia ndungu-inĩ, makĩenda gũkũgerithia ngero, tondũ marona ta ũtambire mũno, marona ta ũthire igũrũ mũno. Ũyũ Ngai arotũririkana na areke andũ aya magegeare na maconoke, tondũ maũndũ marĩa wanekwo ndwekirwo nĩ mũndũ mũũgĩ, wekirwo nĩ mũndũ kĩrimũ. Njambi iria wanacambio ndwacambirio nĩ mũndũ mũũgĩ, wacambirio nĩ mũndũ kĩrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ, na warora mũndũ ũcio rĩ, ũkona nĩ mũndũ ũcio nĩ mũkĩĩgu, na ũgatigana nake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ tigana nake. Mũndũ ũtarĩ na ũmenyo tigana nake. Tondũ ndarĩ hĩndĩ akahotana igũrũ rĩaku. Na ndũngĩtinda ũkĩbicana na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. No rĩrĩ we Jehova, Jeremiah 20, Jeremiah chapter number 20 verse 12. No rĩrĩ we Jehova mũnene wa ita, o we ũtuĩragia andũ arĩa athingu, na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro thĩinĩ, tareka nyone kwĩrĩhĩria kũrĩa ũkwĩrĩhĩria harĩo, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Rĩrĩ nĩ ikaya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jehova, I mean Jeremia, sorry, akĩrĩrĩra Jehova tondũ Jeremia nĩ arenda arĩhĩrio moko-inĩ ma Pasuri. Nĩ arenda arĩhĩrio moko-inĩ ma mũndũ ũyũ mũgerete ngero ĩno ya kũmũhũrithia na kũmuohererithia ndungu. Na nĩ tondũ nĩ aiguire ũnabii wa Jeremia nĩ ũnabii wa roho wa ũũgĩ, nĩ ũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No rĩrĩ we Jehova mũnene wa ita, o we ũtuĩragia andũ arĩa athingu. Nĩ ũĩ Ngai nĩ ũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ngai nĩ ũĩ ngoro yaku
uthingu uigana atia, utheru utari atia, Ngai nioi, tondu nioi guthuthuria ngoro ya mundu uria muthingu. Mwathani arotuiguirira tha, na Ngai witu ni mwihokeku ati na ukoiruria mundu, ukoiruria maundu maria mahithe meciria-ini. Uyu Jehova oiruragia maundu nginya maria mahithe meciria-ini, niguo Jeremia aroiga. Tondu Jeremia arenda kuga atiri, nie ndiri na ngoro njuru, ndi uthingu-ini, meciria makwa ni matheru, ngoro yakwa ni theru. No mundu uyu ri ugwitwo Pasuri ri ni andengeririe muno. Bwana asifiwe sana. Ni andengeririe muno, ni angerithirie ngero muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai nioi kururia meciria maria mahithe, maundu maria mahithe meciria-ini Ngai nioi kurora. Ona ngoro thiini tareka nyone kwirihiria kuria ukwirihiria hario, ni undu we niwe nyumburiire uhoro wakwa. Jeremia aritie na Ngai maundu maya maria mothe agerete thiini wamo. Reke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga 13. Inirai Jehova, gathai Jehova, ni gukorwo ni ahonoketie mundu uria mukia, akamuruta guoko-ini gwa ekinai. Ngai ni akurutite moko-ini ma andu aria ageri ngero. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akurutite moko-ini ma andu aria aiti thakame. Ngai ni akurutite moko-ini ma andu aria arogi, ahoi mihianano. Ni akurutite moko-ini ma andu aria ekinai, akamaruta guoko-ini kwa ekinai. Ngai witu arotuiguirira tha. Tukiingira thiini wa kamũra-inĩ ka 14, reke twambe tuheo rwimbo. DJ tuhe rwimbo. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai
Ngai mwendanite Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Agwetire we ndisi nawe ugĩũka Jehova we
Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ mbara citũ ciothe nĩ Ngai ũrũaga. Toguo ndungata ya Ngai yatwĩra kũgerera rwĩmbo-inĩ rũu. Na andũ a Ngai managerera thĩna-inĩ, ona arĩa managerera ruo-inĩ, ũkonaga kaba ũkuĩte. Ndũkanerirĩrie gũkua nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo. Wĩriragĩrie gũtũũra muoyo ũtungate Ngai. Jeremia agĩkinya handũ akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo. Nĩ tondũ wa mathĩna, maruo, nditi nyingĩ, akĩruma nginya mũndũ ũrĩa watwarĩire ithe riboti, o ta ũrĩa Ayubu nake ekire. Akĩruma mũthenya ũrĩa kũigirwo ngemi atĩ nĩ kwagĩa mwana wa kahĩũ gwĩtwo Jeremia, nĩ tondũ wa maruo na mathĩna. Ngai witũ arotũhotanagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arokũhotanagĩra rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka. Ngai witũ arokũrũagĩrĩra mbara ciaku ciothe, na ndũkanakiri ũguo wĩcirie kwĩgera ngero. Ndũkanakiri ũguo wĩcirie kwĩĩka ũũru. We wĩ mũrathime. Ndũkamake. Jeremia akĩũrahũka akiuga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, ka 14, Jeremia 20 verse 14, Jeremia chapter 20 verse 14. Maruo maya mothe akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Naguo mũthenya ũrĩa maitũ anjiarire ũroaga gũkanarathimwo. Rũrũ nĩ ruo, ũyũ nĩ thĩna. Tathikĩrĩria ũigue. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ, nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩgĩtũma akene mũno. No gaka kahĩĩ karatũma ithe akene-rĩ, karagerera ruo-inĩ. Akĩarahũkĩra, agĩũkĩrĩra mũthenya ũrĩa aciarirwo. Ona mũndũ ũtarĩ na mehia akĩmwerekeria nguruku ya irumi. Te kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũthuri ũrĩa wateng'erire. Athuri aya kanua monjore magĩtwarĩra baba wa Jeremia ũhoro. Makĩmwĩra mũthuri, ndũragĩkena mũno ndũragĩciarĩirwo thoguo, ngwĩciria nĩwe warĩ mũkũrũ kwao hihi. Ndũrakĩrigithathire kahĩĩ. Rĩu to ngemi 5 cia kahĩĩ. Ũroaga gũkaririkana mũthenya ũcio aciarirwo, no ũroaga gũkarathimwo. Nĩguo araũruma. Ũyũ nake wa kanua arogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa riboti ĩrĩa atwarire. We rĩu ũrĩtagwo wa Jeremia, ithe wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Wĩcirĩtie nĩ wega ũreka ũkagerera thĩna-inĩ na ũkagerera ruo-inĩ. Ũguo to gũkorwo ũngĩona akĩrumwo ndakinyĩtie riboti na njĩra njega. Na arũme nĩ aciari angĩkorwo nĩwe warigithatha kahĩĩ wĩgũciarĩrwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mĩgambo ĩno ĩikaraga rĩera-inĩ, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake atwĩra nĩwe ũthuthuragia ngoro na meciria, nĩkĩo riboti ĩno ĩroima rĩu. Te kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ,
nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ agĩgĩtũma akene mũno. Ũguo hana harĩ mũthuri wakinyirie riboti ya Jeremia, ũkarigwo nake athiĩte Labour Ward gwĩka atĩa, kana arĩ nasi kuo. Nĩ tũthuri tũrĩa tũkinyagia ndeto. Gwĩciria nĩ wanakorana na tũthuri tũu twendaga gũkĩbacana. Tũthuri tũngĩona itũũra-inĩ ndũrabatara nginya ona mwarĩguo na ũhiki kũruta kandi ya ũhiki, ũrabatara gwĩta mũthuri ũkamũhera ũhoro kũu gatagatĩ-inĩ, na nĩ mũthuri. Ngai nĩ andirikanĩte mũirĩtu wakwa nĩ arahika, kũmwĩra ũguo tu, ndũrabatara kandi. Itũũra rĩu ĩkũhiũka ũguo hiũke ũguo andũ othe makorwo moĩ. Ona atumia nĩ kũrĩ mahana ũguo, ndũrabatara kũruta kandi ya matangatho. No gĩkombe gĩa cai kamwĩra na rĩu rĩ, na wakĩmenya mũriũ wakwa nĩ aragũrana, nĩ araracia bas. Andũ acio na ndũngĩmenya matuikanagĩria kũ, akaingĩra gũkũ ona kũndũ nyuma no kwa wang'ania ĩ, nĩ wakĩigua ũrĩa kĩbangĩte. Nĩ tũrathiĩ tuma kwa Wagĩthirĩ, nĩ tũrathiĩ Eldoret kũgũra mũtumia wake. Aya na ndũkambe gũkĩra mũndũ ũreke ciume nene agathiĩ kũu kũngĩ. We kũhana atĩa? Athiĩ na ũru na nyuma kũrĩa kwa ng'ania, ndũgagĩtindie ũkĩra mũndũ ndaigua nĩ kũrathiio, he mbũri ciatigarĩte. Ndũrabatara gwĩtana na kandi kana gũtangathithia. Mũndũ ũcio akinyagia riboti thutha wa ndagĩka nyinyi mũno, nĩ akorwo acerete mĩciĩ mĩingĩ mũno, na mendaga gũkinyia riboti marĩa mbere. Ndiĩ kana onakorwo na tata wanyu hana ũguo, kana baba wanyu hana ũguo, kana your brother hana ũguo, tondũ no aitũ. Bwana asifiwe sana. Kana hiyo kazi niyo hana ũguo. Makinyagia ndeto tene, nĩ andũ akani na nĩ andũ ũgwati. Jeremia akĩruma mũthuri ũcio, tondũ gakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ na Labour Ward rĩ, akiuga mũthuri ũrĩa wakinyĩirie baba ũhoro, akĩmwĩra nĩ ũciarĩirwo kahĩĩ, rĩu ũratwĩtĩĩra mũno nĩ gũciarĩrwo kahĩĩ, na Mũgĩkũyũ akiugaga gũtirĩ kahĩĩ ta karigwo mũtwe. Rĩu gwaku mũtwe nĩ ũkũrigwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro, akĩmwĩra ũũ, nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩgĩtũma akene mũno. Ũciara ũgwatwo nĩ kĩrumi, ndiĩ kana mwana koragwo na andũ ta acio. Ndũkanakorwo na mũhahe tondũ ti mwega, wahota kwĩreherera kĩrumi harĩ Jeremia kana harĩ Ayubu. Bwana asifiwe sana, tondũ no gĩthoma Ayubu 3 nĩ harĩ ũndũ yarĩtie kamũra-inĩ ga 3, oko ndirahĩtia mũno no nĩ mũkũnũnga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, mũndũ ũcio rĩ arotuĩka ta matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie, na nĩ kanua tu na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũciinĩ, ona gũkiugagwo mbu mĩaraho, nginya matũ make nĩ marongorerio maũndũ moru.
Ariũ na aithe witũ mũtigatuĩke andũ a kanua kandũ a Ngai, mũtikae kwĩrumĩrwo to kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩkinyagĩrĩra andũ na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, na ndĩretĩkia nĩ tũgũthomithio ũhoro wa irumi iria andũ marumagwo nacio. Bwana asifiwe sana. Nginya matũ make nĩ marumwo. Arerwo arotuĩka ta matũũra mahũre marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Mũndũ ũcio na akorwo arĩ your cousin, arĩ your brother, nĩ ũgwati. Tondũ angĩkorwo nĩwe ũragereria Jeremia ruo-inĩ, nĩ ekũrumwo. Angĩkorwo nĩwe ũrakinyia riboti, nĩ ekũrumwo. Bwana asifiwe sana. Na agakorwo ahana matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũcinĩ ona gũkiugagwo mbu mĩaraho. Ta njĩra gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩhana atĩa wegĩrĩrĩra rĩu mũndũ wa kanua. Ũyũ akĩrĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa aya makinyagia ũhoro mbere. Nĩ ũkwenda ũgithio ihoya rĩa toba. Totoko maũndũ maku mahĩngĩcanaga nĩ tondũ wa riboti waririe ya mũndũ wa Ngai. Nake akĩrũgama mwanya-inĩ akiuga, Ngai, andũ aya othe marakinyia riboti ciakwa maroiguaga heho kwĩ riũa. Kwĩ riũa marwĩkĩraga tũbuti twa heho, marohũrwo na heho. Ũkonaga mũthuri na nĩ mũthuri wĩna hinya wa mĩaka 35 kana 50. Januari rũcinĩ thaa 3 arekĩra fulana 2 na bethi 2 na shati na kabuti na ngobia na scarf. Karega mũndũ ũkataramenya ti hĩndĩ ya kwĩhumba ũũ, tondũ nĩ arumirwo nĩ athĩrĩirio heho nĩ kanua. Mũtumia taguo. Mathĩna mangĩ andũ mageraga thĩinĩ wamo, mageraga thĩinĩ wamo nĩ tondũ he mũndũ wa Ngai maitithirie maithori handũ. Na kĩrumi kĩa mũndũ wa Ngai gĩconfirmagwo direct nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ngwĩciria nĩ mwanyita hau. Ũguo mũndũ ohe rũrĩmĩ rwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga mũndũ ũcio rĩ, thĩinĩ wa verse 16, mũndũ ũcio rĩ arotuĩka o ta matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũcinĩ ona gũkiugagwo mbu mĩaraho. Nĩ ũndũ ndaigana kũnjũraga ndĩo nda ya maitũ, nĩguo maitũ atuĩke o tarĩ we mbĩrĩra yakwa, atũũre arĩ o na ihu rĩakwa. Rĩu rĩ ndakiumire nda ya maitũ ndũũre na mĩtangĩko ona kĩeha nĩ ũndũ kĩ, onamo matukũ makwa makaya gũthira o ngĩconorithagio. Matigũthira o gĩconorithagio rĩarĩ ihoya rĩa ruo rĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na rĩu nĩ twarĩkia chapter 20. Rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria nĩ tũkũingĩra chapter 21. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na twĩmenye na twĩtaũkwo tũtigataranĩrio na andũ aya akinyi ũhoro. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe gwĩtwo
Pastor Paul Kuria rwa mukinyi uhoro na matikinyagia maundu mega, makinyagio maundu moru, no makinyĩirie ithe wa Jeremia uhoro. Ngai gutigithukania na andu aya akinyi uhoro, na ũngĩkorwo nawe warĩ mũkinyi uhoro wĩmenyerere na ũhoe Ngai mũno akũrekere, tondũ ũigua maũndũ marĩa ũngĩathĩrĩrio. Kwanja angĩkorwo we nĩ ũkinyagia ndeto cia hunjia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũiguĩrĩra tha. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime. God bless you. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũheana. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu